Njĩtagwo Edward Kinyua. Edward Kinyua. Ĩĩ. Yeah. Edward Kinyua kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Tetũ Nyĩrĩ. Kuma Edward Kinyua Kinyua. Yeah. Kuma Tetũ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ndaciarĩtwo kũu Tetũ. Tũthiĩ cioro wega. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ mũrĩ mwoka rĩngĩ? Nĩtũkĩte. Alright. Ĩni. Ĩni. Andũ aya me haha ti ageni na gũkũ no mokĩte o rĩngĩ na nĩ ngwendaga twambe tũmenye ũhoro wĩgiĩ cira wao na nĩ marĩ gũkũ makĩaria ũhoro wa mũthuri na mũthuri ũrĩa maragia ũhoro wake nĩ mũthuri waimĩte gũkĩrĩkana thĩinĩ wa Kabete na Kabete nĩyo ĩtagwo Kiambu tene na me gũkũ nĩ guka wanyu? Nĩ guka wakwa. Nĩ guka. Guka. Na nĩ great grandparent wa Wacuka. Wa Wacuka. Koguo he mũthuri ũretha guka wao, guka etagwo atĩa? Ene ũcio grand grand grandparent tondũ tũkaga he guka na wagui. Wagui rĩũkagĩra Rĩa kerĩ. Guka rĩa kana aretwo nĩ ũyũ baba rĩa kerĩ. Rĩu rĩ etagwo Etagwo Mũita wa Kĩnyua. Kĩnyua. Na rĩu rĩ, gũtuĩkaga atĩa? Gũtuĩkaga mũthuri ũyũ aumire kũu tauga Kabete harĩ na family differences makĩhitirabiana na brothers wa brothers ciake. So rĩu the Kĩnyua akĩ advise Mũita ethare. Na tũtikĩmenyaga after that. Maybe Mũita ndakĩrĩbire. Kĩnyua ndarĩbire no Mũita nĩa Kĩnyua nĩ Mũita nĩ ahotire gwĩthara no Kĩnyua still gũtuĩka nĩ agĩsurvive. Kĩnyua rĩu nĩwe warĩ ithe? Nĩwe warĩ ithe. Okay. All right. Rĩu inyuĩ mũgĩtũrĩte kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩ tũtũrĩte Nyĩrĩ. Na we agĩthire, athiĩ nũ wamwamũkĩrire? Nĩ akinyire kũrĩa Gĩa Nyĩrĩ. kahĩĩ kanini. Ĩ na rĩu tũkĩigua makũrire na mwarĩ wa nyina kuma Kabete wetagwo Wanjirũ no ũcio nĩ akuĩrĩire njĩra-inĩ. No nĩ tũrenda gũtheria atĩ andũ aya rĩ no ũkorwo nĩ magarũraga marĩtwa no Mũita nĩ tũĩ biũ nĩ rĩa gũkũ na Kĩnyua no kũrĩa nĩ megarũraga marĩtwa nĩgetha nĩ ũndũ wa kwĩhitha ĩgũtũra ĩhithanĩtie ndagakinyĩrwo nĩ andũ aya a Kabete. Eĩtaga atĩa? Kũrĩa Nyĩrĩ eĩtaga Warũgoio. Warũgoio. Tondũ mbarĩ ĩyo amũkĩrirwo nĩ ĩrĩ rũgoio aingĩ. Ĩĩ. Na tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩkũ? 1910. 1910. 1910. 10 to 20 tondũ ciana ciake rĩ ta cũcũ witũ na nĩ waga nĩ wa kĩndũ mũgwanja nĩ wa 1930 rĩu nyina wa Kĩnyua ũyũ wĩ haha. Rĩu we mamu wanyu Kĩnyua rĩ Ĩĩ. no wa kĩndũ 1930. No wa 1930. 28 30 there. Gũciarwo. Gũciarwo. Rĩu koguo ũcio nĩ mamu wanyu. Nĩ maitũ. Na we waciarĩtwo nĩ nĩ waciarĩtwo nĩ Mũita. Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ nĩ ndanyita ũhoro. Na nĩwe ũtwĩtwo this mom, yeah. Koguo nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Na kũhikia atumia aigana? Mũthuri ũcio ahikirie ũmwe. Ũmwe tu. Cũcũ. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo gwĩtwo gũtiarĩ na ũru. Ĩĩ. Mũrũra. Ndarĩ na tũindo wega ndũgakĩigua nĩ gwĩthara. Nĩ ta mwana wa ndigwa kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ kwahinganaga na ũrĩa wĩna tũindo ũgakĩongerera. No ũyũ mũkũrũra nĩwe wathiaga kũgĩra rĩu wakwĩraga rĩu wĩka atĩrĩrĩ nĩngwenda ũnjarĩrie kĩ? Ũnjarĩrie gakũndirithia. Ĩĩ, gagũtũteithia wĩra. Na agoka na akahe ũyũ mũkũrũ gĩtĩ gĩtĩo. Rĩu niĩ ndiũĩ karatathi ga constitution kau gatarũrirwo gagĩteo kũ. Tondũ nĩ nĩ he handũ constitution ĩgĩte ũguo. Tũgacokia. No Wa 2020 ndagĩtĩkĩrire tũhikie rĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria no tũracoka raini. Rĩu ũrona atĩa? Ndĩrona nĩ hagĩrĩire tũũndũ tũmwe tondũ. Ĩĩ. Na nĩ ũrona ta ũngĩ. Tũngĩ Ndirakia kũra mũno ĩ. No ndikĩũĩ kwakinya hau nĩ ngwĩticagia. Ĩĩ, kana nĩ ũkũgio ũngĩ. Ĩĩ, no na ngwĩciria nyina wa andũ ndakĩrĩ kameme-inĩ thaa ici. Mĩtambo-inĩ nĩ araigua. Agakorwo ta njũkire gũcaria. Ĩĩ. Na nyambe nũnge hau mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua ndarĩ mũndũ aretha. Mũtumia aretha andũ acio ao peke yake. Ĩgĩgakinya hau nĩ kĩhotige na macio. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio agĩgĩikara na nĩ aikarire hĩndĩ ĩmwe ya gũkenda woga Kabete. Rĩu kũringana na ũrĩa hakĩrĩ rĩ, nĩetigĩraga. Nĩetigĩraga. Ketuge ma nĩetigĩraga. Ndangĩendire. Ona no ũkĩone korĩgo magarũraga marĩtwa. Okay. Yeah. Rĩu rĩ, hatikĩrĩ thĩna. Na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 1910 nginya ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo nĩ kĩndũ mĩaka igana rĩa ikũmi na rĩa ikũmi na ũmwe. Ĩĩ. Akuire rĩ? Around 1940s, 50s. We are not sure. Ithuĩ tũtimũkorete. Ona mamu nĩ rĩu mũita agĩkua mamu arĩ very young. Rĩu our mother. Koguo nake rĩ ndarĩbire atĩ kũikara na Na hĩndĩ ĩyo nĩ 1940 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gũtarĩ wĩyathi. No nginya ũcarĩrio bathibũku ya gũka. Rĩu koguo movement ona angĩendire rĩ. No mũtumia wake gũcoka tondũ no akĩigua kũrĩa gũtirĩ na climate njega. Nĩ ndanyita. Nĩguo ngugaga mũtumia wake nĩwe maitũ rĩ, niĩ ng'ano ici akĩheaga na nĩ atũrire up to 86. So rĩu tiga nĩ maũndũ macio mateng'eragia mũita rĩ, nĩ ta kuonekana nĩ mangĩatũra tũrire. The wife lived kinya 86. No mũita nĩ ahaũkaga. Handũ hau heragwo handũ hau waririkana ho. Kahaũka mũno. Ona nĩ arwaraga mũno, tũkĩigua aninirwo nĩ kũrĩo nĩ nda. Koguo maũndũ macio no magũtwarana na hahũ ya ũrĩa onete akĩũra Kabete. All right. Ndeto nĩ ndanyita na tũthiĩte oro wega. Haya. Rĩu rĩ, na koguo mwendaga kũmenya the roots of your grandmother, grandfather. Mother of grandfather wake. Grandfather wakwa. Nĩguo nĩguo. Tondũ twagwetagwetagĩrwo nĩ cũcũ rĩu wa cũcũ wakwa rĩu, nyina mamu, nĩ atũgwetagĩra story ĩyo mũno. Onake akaigua ta ena hinya. Tondũ nake ona hatiarĩ hega. Akĩheo story ĩyo nĩ mũthuri wake guka. All right. Rĩu koguo twethe andũ ao. Marĩtwa marĩa ndĩrenda kũnyita wega nĩ Mũita na Kĩnyua na Kĩhara. Kĩhara. Rĩtwa rĩngĩ Wagĩce something. Wagĩce. Tũtoĩ kana nĩ mũirĩtu ũmwe aumire nake Kĩambu. Ũcio no ithuĩ tũmũĩ Wanjirũ. Kũringana na ũrĩa tũhetwo history. No nĩ agĩkuĩrĩire njĩra. Ĩĩ, ũcio ndakinyire. Na ngwĩciria magĩthiagwo magũrũ 1910 gwathiagwo magũrũ tondũ nĩguo gwagĩkoragwo nginya na ikũmbĩ rĩa agendi rĩrĩa rĩekagĩrwo irio tondũ mũndũ nĩ ekuma haha agĩthiĩ o Nyĩrĩ thikũ iria ciothe kana nĩ mweri mũgima egũtũra athiaga kana wiki igĩrĩ akinya hena ikũmbĩ rĩa mũgendi akaingĩra akarĩa irio agakoma. Ona angĩonire irigũ ikũrũ wega rĩru hene rĩ, gũtiarĩ na mũgiro gũtua na gũkua na kũrĩa. Tondũ nĩ kũrĩa wakĩrĩa. Nĩ kũrĩa ti kũiya. All right. Rĩu rĩ, ndeto ĩyo nĩ no tũrageria gũtũrora nayo na ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka rĩ, ngwenda o mũhe ndagĩka igĩrĩ ngorwo ndoka na hau mwĩre nũngani nĩ mwambe mũikare hau njoke njoke mũbe mweterere hanini nĩ mũkuonio rĩu ndaheana rũtha rwa kuma no rĩu nake ũrĩa ũkũmuonia mũkuma rĩ nĩ mwanake ũcio wĩna kĩrĩa wĩna kabuti kau ka mathandũkũ nĩ ũkũmuonia horera oro ũguo nĩ okay. All right, thank you. Nĩ ngũcoka njũke oro hau kana mũke nĩ mũkũrora mũgwĩka. All right, ĩno nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Mũita wa Kĩnyua. Arĩa Mũita wa Kĩnyua oimire gũkũ Kabete 1910. 1910 nĩ mĩaka mĩingĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka igana rĩa ikũmi na inya na ĩrĩ na no ũmwe tondũ twĩ 2011 no we 2021 na acio nĩo tũragĩetha. Bas na Ngai no arocoka agĩtũteithie. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ Farmhold Ventures rĩ mena broti na broti ciĩ harĩa Masinga na nĩ 50 by 100 nĩ njirige Nĩ kwĩna maĩ na thitima. Nĩwe cietereire. 100,000. Ũigĩrĩre 50. Icio ingĩ ũrehage na mĩeri 6. Akĩrĩ kũndũ kwega biũ. Hũra namba ĩno 0704 554433. Na kuona mũgũnda nĩ Wednesday na Thursday. No, na Wednesday na Saturday. Maũndũ maku maikare makĩrĩ ve. Niĩ no nyambĩrĩrie gũciheana mbeca thaa ici na ndĩrona draw nĩ yambĩrĩirie gũkamatwo na rĩu nĩ gũthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ na thank you mũndũ ũgwĩtwo nĩ ndanyita thank you na ing'otore nĩ kwambĩrĩria gũciheana twambe tũnengere andũ ana oro rĩu njenga kaĩ ũgwĩkĩrĩte tondũ wambĩrĩria kũnyita matũ ũthikĩrĩrie njenga nĩ ageragio nake tondũ nake nĩ mwĩhang'ĩri. Alright, then twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Maina Kuria na agakuoya thimũ tũnengere njenga Isaac Maina Kuria. Isaac nduoye thimũ andũ ana na wĩharagĩrĩrie gwĩkĩra 100 rĩaku thĩinĩ wa 30 30 80. Isaac Maina Kuria. Yes. Wĩ mwega? Mwega. Yes. Mi nakupigia kutoka hapa Kamukunji Police Station. Kamukunji Police Station. Kuna shida. Anyway, one man nyari. Wakameme. Ni wĩkũ? Ndĩrahe makazi. Nĩkĩ ũreka? Ah, ndĩrahe wa thitima haha ũguo. Nĩ wambĩrĩirie kana ũmũthĩ ndũrĩ wĩra? Ũmũthĩ aca wa nĩ gũthiĩ thiĩte site ĩna haha ũguo tũraturatura. Rĩu rĩ, he handũ gwĩkĩrĩte 100 rĩaku? Ĩni. Paybill ĩrĩkũ? Ĩyo ya 30 30 80. Aya, thĩinĩ wa meciria maku ũkwĩrĩte Ngai ũrenda gwĩka atĩa na mbia? Rĩu mbeca icio rĩ, mana meciria makwa nja ka electrical shop haha ũguo Embakasi. Rĩu nĩkĩo ngwĩciragia ũguo. Nĩ ũkwĩrĩte Ngai ũguo? Ĩĩ nĩ ngũmũhoete mũno na nĩ merirĩria makwa mũno makwa tondũ mũtumia arĩ o nyũmba ndarutaga wĩra. Rĩu nĩndĩrona mbeca iria ndĩrathũkũma itiratũigana. Okay. Rĩu rĩ, wĩna thimũ ya touch kana gaka kangĩ? Ndĩna ya touch. No ũndorere message tũkĩaragia tondũ he message rĩu iraingĩra thaa ici. No ndore. Ndorera. Sawa. Rĩu rĩ, haha ndĩrona message ĩmwe nĩ yoka ĩrauga nĩ nda receive 150. Okay. Kuma gwa Kameme. Rĩu rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũka igĩrĩ. Nĩ harĩa ĩngĩ ĩraingĩra? Nĩ harĩa ĩngĩ yaingĩra? Kana twambe tũiganwo nĩ icio? Aca. Ĩno ĩngĩ nĩ yaingĩra ningĩ. Ĩngĩ 150. Rĩu wĩna 300,000. Ũyũ nĩngĩ mũno manyari. Rĩu nĩ umĩte kana? Ĩĩ ndĩ njĩra nĩ nyumĩte na ndamba kũrũgama handũ. Nĩ ũgũcoka na mũciĩ? Amba ũcoke na mũciĩ. Nyambe njoke na mũciĩ? Aca ndingĩgĩtiga wĩra ningĩ. Okay, kĩambe ũthiĩ wĩra. Nĩ ũkwĩra mama? Mama nĩ ngũmwĩra hwaĩ-inĩ, thaa ici ici ti ndeto cia kũmũhũrĩra rũcinĩ o ũguo. We thiĩ wĩra we. Ĩ mũndũrũme nĩ gũkira na ũndũ nũngari. We ikara na icio mũndũ gwĩtwo ũguo. Aya, we ndĩrenda ici ti ndeto cia kwĩra mũndũ. Aya, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80. Ũkorwo we nawe ũgĩkĩra 100 rĩaku ũkorwo ũhana ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Andrew Njuguna na mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mwihaki na mũndũ ũgwĩtwo Anton Wamboro, congratulations o mũndũ ciringi 300,000 ũcio ti kwamba kũmahũrĩra thimũ. Rĩu tweterere inyuĩ mũrĩ andũ atandatũ mũkorwo mwĩna mbeca cianyu. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 8. Charo no mũndũ ũcio ndekwĩra. Alright, maitũ. No, so wĩ mwega. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Maninyarĩ. Mania. Maninyarĩ. Nĩ niĩ ũyũ. We nawe wĩtagwo? We nawe wĩtagwo? Wĩtagwo Penina Njeri wa mũthuri wĩtagwo Ruta Kĩbũrũ. Penina Njeri wa Ruta Kĩbũrũ. Wa Walter. Kĩbũrũ. Walter Kĩbũrũ. Wa Karũri. Kĩbũrũ. Walter eho. Nĩ ũkũmũtigĩte mũciĩ? Ndamũtiga mũciĩ. Rĩu Walter rĩ ndũkĩmũgeithie tondũ na rĩngĩ ndũkĩrĩ wamũgeithia kameme-inĩ onake. Geithia Walter ũrĩ o hau mũgeithie onake akinyĩrwo nĩ ngeithi kuma kwĩ mũtumia wake kuma gwa kameme. Ndaramenya rĩ no ndĩgĩtũme tu. Mũgeithie. Ũhoro waku waruta. Ndakũgeithia ndĩ gwa kameme. Mwere nĩ Njeri waku. Na nĩ Njeri nĩ Penina Njeri waku. Ĩni. He nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nake rĩu mũndũ wĩ haha wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. We wĩtagwo? Maniarĩ. Njĩtagwo Mũngai Benson Mũngai. Benson Mũngai. Wa mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩbũrũ na Penina. Rĩu ndĩ ũmwe wa anake ake. Akĩrĩ wega. We nĩwe wĩ mũrathime gũkorwo wĩna aciari erĩ. Ndĩna aciari erĩ rĩ. Na nĩ ti Ngai. Nĩ mwathani. Na mũthee ũcio waigua rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ aragũtha mĩaka igana. Mĩaka igana nĩ agũthĩte. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ĩni. Ithe ndũkuona wĩ mũrathime. Nĩ Jehova. Ĩni tondũ nĩ kũrĩ onao matagĩkinyĩte hau. Itaithi ndingĩririkana gĩceha wega ũrĩa ahanaga. Tondũ akĩndigire o kanini. Ndĩ kĩrathi gĩa kerĩ. Nĩ ndũkuona ũgacokagĩria Ngai ngatho. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Aciari no erĩ rĩ. Ndũkugaga atĩa cũcũ? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ watigirwo tene. Nĩ tene. Na niĩ rĩu nĩkĩo ndomire ngĩũmĩrĩria. Nĩ ũkĩiyũria. Rĩu ona rĩu kwĩyũmĩrĩria biũ na kwĩyũmia na kwĩiyũria. Na nginya Ngai agũteithie. Na Ngai yake no athiĩte na mbere na kũndeithia. Nĩ tondũ ndũngĩkĩrĩ hau ũrĩ korwo ndingĩrĩ hau. Ndũngĩrĩ hau. Gũkorwo wĩ hau nĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Good. Rĩu rĩ nĩ mũgĩũkire. Gũkũ nĩkuo gwa kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩkuo njanjo ĩkoragwo. Rĩu we nĩwe wĩtagwo? Njĩtagwo Benson Mũngai. Mũngai. Mũngai wa Njeri na Njeri na Walter Kĩbũrũ. Na Walter Kĩbũrũ. We wa kaigana? Niĩ ndĩ wa kanana. Wĩ wa kanana. Mathĩ nĩ atũciarĩte tũrĩ aingĩ. Nĩguo kwagĩrĩire tiga nĩ andũ matindaga makĩrekia kamwe kana twĩrĩ. Na thutha wakwa no kamwe geho kĩ Uganda. Atĩ he kaũndũ woiga. Nĩ ũrimũ wa kĩ? Makorwo na ũrimũ. Mũndũ kũrekia kamwe kana. Mwana gũciarwo rĩ, aciaragwo na indo ciake cia kũrĩa. Ngai akaima ndakũrehe na nĩ ũrĩa na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo. Koguo andũ matige gwĩtigĩra. Na niĩ ngacoka ngaheo hinya wa rĩrĩ. Wa kũmarera. Nĩgetha mwana wone gĩa kuonga. All right. Na ndamũtiga o rĩrĩ ngathiĩ mabuti. Na ũgathiĩ mabuti. Na magĩkinya rĩu mabuti ndĩagĩtigie tene. Nĩ Ngai agĩkũhurũkirie. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai agĩkũhora mũrigo ũcio. Rĩu Mũngai rĩ mwĩ gũkũ na no ndĩrakiugĩte mũgĩũke nĩguo tũkĩaranĩrie. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ o gũkũ makĩnjarĩria moigaga guka wa guka wa guka wao waumĩte gũkũ Kabete agĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ mũrĩ andũ a mũthemba ta ũcio? Rĩu Mathĩ no ũgĩtwĩre ũhoro ũcio wega no rĩu rĩ Mathĩ kũrĩa hihi mwena wa Mathĩ rĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ guka oimĩte Mũrang'a etagwo Ng'ang'a na hangĩkorwo he makĩria ma hau hihi tũmenye marĩtwa mau nĩ arĩ hihi Mathĩ no atũtarĩrie wega makĩria. No kũhe ũndũ tũtakĩũĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu cũcũ rĩ kwanyu nĩ kũrĩ andũ metagwo Wagece? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Wagece? Nĩ kũrĩ rĩtwa ta Wagece? Wagece. Wagece. Mũgece. Mũgece. Mũgece one good. Mũgece. Wa mwarĩ wa maitũ. Mũgece. Mũgece. Wa mwarĩ wa Mũgece. Mũgece ũyũ atuĩtwo ũũ? Mũgece ũyũ atuĩtwo ũũ? Mũgece hau ndingĩririkana atuĩtwo ũũ. Na moimĩte kũ? Okay. Ndĩga atĩ kĩhumo kĩa baba nĩ Metumi. Metumi. Andũ etagwo kahũtĩ-inĩ. Kahũtĩ-inĩ. Na he mũndũ ũgwĩtwo Kinyua. Aya, Mũgece rĩ, Beti Mũgece. Mũgece, your sister, your sister. Your sister. Atuĩtwo ũrĩa wakũrũmĩrĩire. Ĩĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo your sister Mũgece, rĩu Mũgece wake atuĩtwo Mũgece. Mũgece atuĩtwo rĩrĩ. Mwarĩ wa nyina na mũthee. Mũrũ wa nyina? Mũrũ wa nyina na mũthee. Mũrũ wa nyina na mũthee. Mũgece rĩ, atuĩtwo mwana ũrĩa okire. Na mũtumia. Rĩu mũgece ũcio nĩ my cousin na akĩrĩ wa tata. Mathĩ no age kũmenya kana hihi atuĩte mwena wa kwa mũthee wao kana kwa no wa mwarĩ wa maitũ. Nĩguo. No wa mwarĩ wa nyũkwa. Mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mwarĩ mũnini kana mũkũrũ? Aca nĩwe thutha wakwa. Nĩwe wĩ thutha waku. All right. Etagwo Wacuka. Etagwo Wacuka. All right. One Wacuka. Wacuka rĩ? Wacuka atuĩtwo ũ? Wacuka atuĩka atuĩtwo mwarĩ wa nyina na baba. Wacuka. Tũgĩcoka rĩ, tũgĩũka haha rĩ, baba wanyu nĩwe wetagwo atĩa? Ng'ang'a wa Mũtheci. Ng'ang'a? Wa Mũtheci maumĩte Mũrang'a. Ng'ang'a wa Mũtheci. Magĩcoka magĩũka na gũkũ. Magĩthiĩ rĩrĩ, kũndũ gwetagwo Gĩthii. Rĩu nĩkuo tũtũrĩte mũno. Na nĩkuo ndagĩcokire niĩ gũkĩrutwo nĩgetha ngĩhike. Nĩgetha ũkĩhike. Koguo magĩcokire rĩu magĩthiĩ Gĩthii. Rĩu kũu. Mauma Mũrang'a. Gĩthii. All right. Rĩu rĩ, nĩ arĩa matigarĩte rĩu kwanyu? Ta rĩu na andũ nĩ athingu ĩ. Anga nĩ ta niĩ ndigana. No mathĩ mũtigaru. Rĩu no. Arĩa othe macianĩirwo rĩ, mamu no ĩrĩ ho. Acio a Wacuka othe ũraigua. Ona arũme. Ona arũme. Wacuka nĩ mũhurũku. Na Mũtheci. Mũtheci nĩ ahurũkire na Mwangi. Na ũngĩ. Na Wanjikũ. Na Wanjikũ. Acio othe rĩu nĩ mahurũkĩte. No niĩ ndigaire. No ũrĩa ũtigaire. Rĩu we nĩwe ũngĩhota kũheana ũhoro. Niĩ no niĩ ngũtigaire. Ũngĩhota kũheana rĩu tondũ rĩu aya rĩu matirĩ ũndũ rĩu mangĩkĩhota kũmenya ma. Ũgũteithĩka wao. All right. Gũkũ horerai oro ũguo. Gũkũ nĩ kwa njanjo na tũthiĩte ona mbere oro wega. Na ndĩrenda tu o gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti ciĩ kũrĩa na mbere itanakũhe broti ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 300,000 Kenya shillings. We tũtigĩtie o hanini mũno. Dr. Hook nĩ ndona message yaku na nĩ ngũkũhũrĩra twarĩkia. Thank you so much Dr. Hook. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca ciaku rĩrĩ nĩ ithaa rĩa nĩ ndagĩka ya mũico, the last minute can save a man or a woman. Ndĩrenda we wĩyũmĩrĩrie woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 70 account 30 30 80 30 30 80 nĩngugĩte 30 30 80 nĩ athiĩ handũ ngwete thingũ mũno 30 30 80 account nĩ mandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo. Paybill number 30 30 80 account name Kameme. Bas andũ atandatũ, you are among them. All right. Ũririkanie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Farmhold nĩwe etereire ũhũre thimũ athiĩ agũtware broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu harĩa handũ hegwĩtwo Masinga 50 by 100 ciringi 100,000 ici ingĩ wĩkĩre 50 ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra 0704 554433 maũndũ maku magĩikara me chonjo. Wakamũiria tũrĩkĩtie ndeto ndĩrenda rĩu mũndũ ũgwĩtwo Claire wa Njũgũ Gĩthĩnji oro rĩu we wambe woe thimũ ngwĩre harĩa ũkoya probox yaku. Claire. Claire no amenya nĩ probox ndĩrakũhũrĩra thimũ. Claire thimũ rĩrĩa ndĩrakũhũrĩra nĩ wũigire Probox. Claire Wanjirũ. Aya. Aya. Rĩu ndĩrenda tu o gũkũririkania we ũratwĩrorera mbeca ciaku nĩ ndĩroka gũkũnengera. Hena andũ ndĩrenda moke na hena andũ matũraga methaga andũ ao a gũkũ gabete na nĩ ngwenda moke na ũhoro ũrĩa wĩho mũndũ gwĩtwo nĩ Mũngai. Mũngai andũ andũ tũgũikara thĩ tũthiĩ tũrore thĩinĩ wa family tree wega nĩguo rĩu tũthiĩ twerethanĩre wega na nĩ njũĩ maitũ nĩ agũgũteithĩrĩria wega na ahote rĩngĩ kũririkana tũndũ tũigana ũna. Na kũu nĩ kwarĩ mũgũnda wakirĩte. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Kũu nĩ Haya. Kwarĩ na mũgũnda. Na tũthiĩ andũ tũikare thĩ tũthiĩ twĩke atĩ tondũ nĩ wakĩigua wacuka ndarĩ ho. Wacuka tũmenye wacuka tũmenye wacuka atuĩtwo. Mwarĩ wa nyina na baba. Nĩwona? Yes. Mwarĩ wa nyina na baba wanyu. Na niĩ ndatuĩte nyina wa maitũ. Nyina wa we rĩu nĩwe wĩtagwo Sanina Njeri. Waici nĩ ũkũndehera andũ acio. Na nĩwe warĩ mũkũrũ na nĩakuire. Andũ nĩ mokaga andũ nĩ mokaga mũndũ gwĩtwo Mũngai. Andũ magaikara kĩndũ kĩrĩa niĩ twendaga kũgirĩrĩria nĩ andũ matikanathiĩ ũigue andũ nĩ mahikania andũ a bamĩrĩ ĩmwe. Gũtuĩke atĩ rĩu ningĩ rĩ ningĩ atĩ ningĩ ũrareherwo rũracio ningĩ mũrĩe rũracio ningĩ rwambĩrĩrie kũmũrĩa na nĩ andũ angĩ. Na nĩ andũ amwe magũrana. Githĩ ndũkuona handũ hau ti hega? Ithuĩ rĩu hau nĩho ithuĩ twĩkaga atĩ tũrũgamagĩrĩra. Nĩ wega gũteithia hau. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa wĩ harĩa egwĩtwo Kĩnyua na ũgwĩtwo Kĩnyua wacuka arĩ ũ? Wacuka rĩu atuĩtwo atuĩtwo rĩu atuĩtwo ũ? Wacuka atuĩtwo either sister ya Mũita. No mũtirĩ rĩu mũtingĩmenya. Tũtirĩ sure. Rĩu rĩ mũtumia ũrĩa mũndũ ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mwena ũyũ ũngĩtũhe gũtũhe ũhoro rĩ mũtumia ũyũ na tũkũmũhoera Ngai atũre mĩaka mĩingĩ na ũtũre wĩna meciria mega na marũngĩrĩru. Rĩu ũrĩa tũgũikara thĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩ family tree tũrore na Ngai nĩ agũtũteithia. Nacio ciana ici cioimĩte o mwena ũcio thĩinĩ wa lineage ĩyo ya wacuka acio na Kĩnyua na Mũita o arĩa moimĩte o gũkũ rĩu gũgwĩtwo nĩ gwagĩtagwo Kabete. Rĩu the large area ya ũguo kũndũ gũgwĩtwo Kiambu yothe yagĩtagwo andũ moigaga nĩ Kabete andũ a Nyĩrĩ moitaga na gũkũ ũguo Kabete. Rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩ tũbange na tũharĩrĩrie. No in the meantime ndĩrenda tu o gũkũrĩkĩrĩria we mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ ngũneana Probox yake na ndanoya thimũ na ngwĩciria nĩ ngũmũhũrĩra no ndikĩũĩ nĩ atĩa ndiũĩ nĩ atĩa agĩka wa tana. Okay. Aya, ngwĩciria nĩ agĩkorwo nĩ egũkĩhũrĩra thimũ ũcio nĩwe successful bidder wa Probox na egwĩkĩrĩte bid ya 12608 12608 nĩyo yuma ya thĩ mũno and most unique. All right. Aya. Nĩ ndĩrakĩoya thimũ rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũkĩhana na ũrĩa ũririkane atĩ mbeca ciaku ciringi 300,000 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kũhinga tũrahinga ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme. All right. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgũikara thĩ ta family rĩu inyuĩ nũ ũtigarĩte kwanyu? No tata ũmwe. Last born wa cũcũ. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Nyaruai. Nyarwai. Haya, rĩu ũcio nowe ũtigarĩte. Ĩĩ, no atigarĩte. Mwana wa Mũita. Mwana wa Mũita. Direct. Alright. Rĩu ũrĩa tũgwĩka mũngai ũyũ nake ngwĩra mũrĩ o kĩrika tarĩ kĩrika oro kĩmwe. Rĩu tũgĩikare thĩ nĩguo gũkĩmenyeka. Maitũ nĩ egũgĩikara thĩ tũndũ tũrĩa angĩririkana, no ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ andũ rĩu mamenyane na andũ ciana cimenye mwena ũyũ gũkũ nĩ gwitũ, andũ matikanathiĩ magathiĩ makahikania mwena ũyũ ningĩ gũcoke atĩ gũtuĩke atĩ rĩu tondũ rĩu we nĩwe ũgũcirio inyuĩ mũkĩrũgamĩrĩire mwena ũyũ mũkarĩa rũracio rwa ciana ningĩ cianyu rĩu kũna ti wega. Rĩu cũcũ nĩ ngwenda nĩ ũkũhota kũrũgama ithuĩ nĩ kũrĩkia rĩu twakĩrĩkia na tũtirĩ na maũndũ maingĩ, na kĩndũ kĩa mbere njuge nĩ ndacokia ngatho maitũ nĩ gũka na ndũrĩ na mĩaka rĩu we wĩna mĩaka igana mũngai mamu wanyu na mĩaka igana Matia na 85. Na nĩ ĩrĩa yaku ngĩci tondũ gũtiakĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ona mũthenya tukiuga igana rĩ, no akorwo ena mĩingĩ tondũ 85 nĩ andũ nĩ we wĩna mĩingĩ. Rĩu tũkuga Ngai akũhe hinya na akũhe kĩririkano kĩega ũhote rĩu tũhote gũtarĩria wega nĩguo ciana ici no ũhote gũci-guide. So what we are going to do, tũgũikara thĩ na andũ makĩaranĩrie tũkĩmenye ndeto mumĩte kũ na moimĩte kũ, na tũmenye atĩ wacuka ũyũ wacuka rĩ Wacuka na maitũ. Wacuka rĩ, tũmenye wacuka ũyũ rĩ, na ũguo tondũ kwĩna wacuka rĩ, kwĩna wacuka ĩno wacuka rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na kwĩna Wanjirũ. Kwĩna Wanjirũ. Wanjirũ waitũ wetagwo Wanjirũ. Exactly. Wanjirũ arĩ ũkwa. No kũrĩ Wanjirũ na nĩwe maumĩte na Mũita. Alright. That is it. Rĩu ũrĩa tũgwĩka andũ megũikara thĩ na tũrĩkie ũhoro ũcio na Ngai witũ nĩ egũtuĩka andũ maikare makĩaranagĩria, andũ nĩ amwe maikare makĩaranagĩria harĩa ũngĩririkana maitũ okorwo nĩ Wanjirũ mwere warĩ ũ, no rĩu kĩrĩa bata nĩ atĩ ciana ici nĩ ciana rĩu nĩ mendaga kũmenya biũ biũ moimĩte mwena ũyũ. So thank you so much na Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ndona Mwaũra nĩ akinya, tũgũthomerwo mohoro no ithuĩ tũkuma rĩu ũguo hau nja.